Thikũ nini tu thutha wa kamĩtĩ ya mwanya yombirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri gũthuthuria makamicina ana a IEBC arĩa mareganire na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩnene kwanĩrĩra ĩkambĩrĩria cikaro ciao tarĩki 20 mweri ũyũ, Munene wa watho Justin Muturi na makamicina erĩ a tene a kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka a IEBC nĩ mathiĩte igoti-inĩ kũregana na ciira ũyũ ũrĩa wambĩkĩtwo igoti-inĩ rĩa Meru nĩ aikari atatũ makĩenda kamĩtĩ ĩno ĩgirĩrĩrio gũthũrima makamicina aya. Issues that were settled by the Supreme Court. Munene wa watho kũgerera wakiri wake Karanja wa Ciira oigĩte kamĩtĩ ĩno ya mwanya ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũcirithania Aggrey Muchelule yũmbĩtwo kũringana na gatiba ya bũrũri na gwĩ bata igoti rĩtĩkĩrie ĩthiĩ na mbere na wĩra wayo. So from what I hear is that the Attorney General has raised a preliminary objection. That's right, Mr. Ciira? Yes, my lord. Has anybody else, Mr. Kiogora, raised a preliminary objection to your petition? The tribunal has jurisdiction to only sit for 30 days. Therefore, yes, if this court stops the work of the tribunal, my lord, yes, what will happen is that it will have set aside the operation of the constitution. Ciira wa kũregana na kamĩtĩ ĩno ya mwanya wambĩkĩtwo nĩ aikari atatũ a Meru arĩa nĩ Kĩongora Mũnjũri, Godfrey Kinoti na Joshua Mwĩrĩngĩ makiuga ĩthondeketwo mũgarũ na watho kuona igoti ikaru hĩndĩ ya gũtuithania ciira wa kũregana na maumĩrĩra ma o president matanyitire makamicina ana arĩa mareganire na maumĩrĩra maya na mahĩtia. And my lord, we further submit that out of the PU and from this petition, it's clear that the four interested parties were never afforded a chance to defend themselves before the first respondent, that is the National Assembly. Kũgerera wakiri wao Kĩogora Mũgambi atatũ aya moigĩte mbunge ya gĩbũrũri ningĩ ndĩaheire kamweke makamicina ana arĩa matigithirio wĩra nĩ mũtongoria wa bũrũri thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia nĩ kamĩtĩ ya watho na kĩhoto Jaila kanya ga gwĩtetera. Result of those violations that the petitioners have approached this court. And my lord, this court is clothed with jurisdiction under Article 165(3) of the Constitution to deal with the matters arising from this petition. Tiga munene wa watho ũrĩa ũreganĩte na ciira ũyũ, Irene Masit na ũrĩa warĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Ciira Wa Cherera kũgerera wakiri wao Apollo Mboya na Donald Kipkorir morĩte igoti rĩtikamakuruhanie na ciira ũyũ kuona mena macira mangĩ mwena wa Nairobi. The presidential election petition. Kipkorir na Mboya moigĩte matiũĩ atatũ aya na gĩtũmi kĩa mambĩke ciira ũyũ rĩu makĩenda ũteanĩrio. Mũcirithania Edward Mũrĩithi akaheana mwerekera wa mahoya ma gũteanĩria ciira ũyũ mũthĩ wa rũciũ. Mr. Ciira? Yes, my lord. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.